Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthuri ti Muigai wa Njoroge nĩ akorwo agĩtwĩra good morning arĩ na ahiki ake erĩ, atumia ake erĩ, agĩtwĩra atĩ wendo wao nĩ mũrũmu na to kugauga tu, nĩ akorwo agĩtuonia through mbica akorwo akĩmumunya mũtumia wake Njeri wa Muigai na mũtumia wake Queen Stacy, na makorwo magĩthũngũtha ndaci marimo atatũ, na nginya atumia tuona makĩnyitana moko na gũkorwo magĩthũngũtha ndaci. Oroho nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nene mũno mũthenya ũyũ wa Valentines, agĩtũtiga ithuĩ tũtakĩrĩ na andũ tũgĩita mata, akiuga good morning my friends, today being a Valentine's Day, I would like to celebrate my girls. Ameta my girls. Aya nĩo matuire matua ma kũngenagia na gũkorwo makĩmũmenyerera na gũkorwo makĩmũrora, na akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ndaihu mũno na ihoya akorwo agĩikĩria mwene nyaga rĩkorwo rĩgĩkinya ihoya rĩgiĩ atimia ake erĩ, na nĩ ndeto ciakorwo igĩtũma aingĩ maite mata, aingĩ makiuga atĩ rũrũ matingĩhota, ndiũĩ kana no ũhote rũrũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria in our comment section. Tũcemanie in our next video. Make sure you subscribe and happy Valentine's Day.